Mwerori wa Kameme TV kwerwa ati muthenya wa Jumapili karibu sana ithu tukihoka muthenya waku ni muthenya mwega riu haha ni turakwira wikare oro hau uguo na utwandikire message maundu maria tukwaria ni maria makoretwo magithii na mbere kiumia giki giathira na undu munene ni uhoro wigi 2/3 gender rule uhoro uyu ni ugwikorwo ni urathire bunge na ni waririirio kuri aria maroiga watho uyu wi gatiba-ini na no mwaka tuhingie president we mwenyewe ni akoretwo akiuga no mwaka turore maundu maya deputy president onake atongoria othe Raila Odinga kana Musyoka makoiga maya ni mendekithia ma watho wa gatiba na no mwaka maundu ma mahingio no angi especially MPs ni maroiga gaka ni kanya ka aria metagwo slay queens kana andu maigirira aria maikoragwo guku mwena-ini ga gucokerio ngatho ni tukwona gugwikara ona gutwikana MPs no makionete kanya kage kega ga gukorwo makitindika maundu mao makiheanaga mikana ire marakorwo makiheana president ni arakoretwo amera mambe matige kwaririria uhoro wa mishara yao ni maroigite marenda madandulirwo policy yao ya insurance maundu megi urigiti nigetha nginya mibango ya kando na atumia yake ria gatatu hihi nginya kana nginya gatano makoragwo merugwa mubango uyu marenda kuheagwo ngari cia githirikari ngari cina betru ona gutuika ni maheagwo ciringi milioni 7 cia kugura ngari maundu maya mothe nginya nyumba no marenda kuheo no na makoiga no muhaka mahituki na makoiga maundu maya ni mekwenda mahanyukio maya nimo makoretwo kuo kiumia giki kirahitukire na gwagituika president ni egukorwo agicemania na MPs maundu-ini maya megi gender bill reka twambe tugeithio ni muthuti PMG ni ndanyitire message yaku kiumia kihituku no ndiahotire kumeneka ndiahotire kumeneka no karibu sana. Asante sana murataitu gwitwa Gatonye ndageithia andu a Kandara constituency kuria nyumite na njiarirwo Murang'a yothe na diaspora na handu hothe he mundu waragia ruriri rwitu ni tukenaga ni gwitwo guo twitagwo Gikuyu ndamugeithia mugathikiriria Kameme andu ni mohigite na magataro na magacokaniria na makona njira ni undu wa station ino andu a Kandara turi okuo na ni tugacoka na Delmonte kuria kwa National Road Commission mweri 30 na ni tugacoka tucoke ihinda ria mwisho igoti-ini mweri 13 tuiguanire na tukarikia maundu maria mothe magirire nigetha mutaratara witu uhinge gutiri maritwa maronganio ni mundu gutiri kundu kuronganio ritwa na kugunika kwa mugunda ucio gugukorwo ku international na local investment ya youth na mikarire mega ya ciana cia ndigwa na andu aria angi kwi kundu mwandu mare muretio 35,000 kihage akwa ni mukaruta mbeca icio kuria gacarage ndiraigua andu mau ne maretia ciringi 5,000 kuria kungi ukaigua registration fee utiri kindu kiu andu aitu na ndana mukania maita maingi muno miaka iri mithiru kamwira mwetio bia ni mundu ugathie birithi ukaripoti ukoiga ati ni wetio mbeca nigetha uri oretia mbeca gakiurio marua magwitia mbeca ri meha ndamukania ringi kumukania thiugire mbeca ciaku kuri unegrete no mutware birithi. Thank you muno. Mashimo koigwa mwere korati. Ya gwito ni kwega muno. Ona nie ndi na kauru. Na ni gwenda andu aria othe turi hamwe. Tondu Nditimurano wekire na arumiriri aingi. Tunyitanire hari gutaithania meciria na kuunganiriria ugi. Yes. Tondu ni ugi uturehete haha. Na ni ugi wa mithemba maingi wa andu kwenda kumenya uria kurathie tondu ngoretwo ngenda kumenya muno uria kurathie ukonie Delmonte. Okay. Ndanagweta haha Chambeo kwi hindi ndakoragwo na mbara nene muno nayo ndi bunge ni undu wa kurithia ciana citu ngui ithano na ni ngoragwo njitikitie ati athungu aria meyoeire migunda hindi ira moire bururi uyu makiutua bururi wa andu eru lisia migunda yao yathira matiagiriirwo ni kweruhirio lisi nigetha migunda iyo icokere ene na ene ni andu airu na ni a Kenya na maundu maya ni maundu mendekithitio thiini wa report ya TJRC na kwi hindi ndoragia PMG haha
andeithĩrĩrie na kũmenyithia ũrĩa cira wa Delmonte ũracirwo nja ya ripoti ya TJRC no akĩnjĩra nĩ ripoti ya TJRC ĩraruta wĩra ũndũ itarĩ ndakorwo na managuo no ndĩ na managuo kana itarĩ na managuo rĩ no nyende gwĩkĩra mũgambo wakwa harĩ kuga athũngũ arĩa thĩinĩ wa othe arĩa me Kenya mena mĩgũnda makoretwo na mĩgũnda mĩaka igana ti kĩhoto kũmetĩkĩria mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mĩgũnda tondũ kwao ndũngĩthiĩ woe mũgũnda na ũrĩme matingĩgwĩtĩkĩria na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgitĩra indo ici iria arĩ cio andũ mahũranagĩra hĩndĩ ĩrĩa metagia wĩyathi na nĩ njũĩ harĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ rĩu ũcio nĩ ndatiga na ndĩrendera to andũ a Delmonte nginya andũ a county ciothe cia bũrũri ũyũ ona nginya Kericho kũndũ gũgwĩtwo Naikuru Laikipia nĩ kũndũ kũingĩ mũno kwĩna thĩna wa mĩgũnda na nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra ya mabataro ma andũ aitũ ona tiga ũrata wa thirikari itũ na thirikari ingĩ na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ndaiguire makĩgwetwo nĩ gavana wa Ititũ ũndũ ũngĩ njũĩ tũkũbatara gũcira haha nĩ cira wa detention ũrĩa PMG akoretwo agĩkana atĩ ndĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndagwetire no rĩu ngwenda tũgatũgana kiumia gĩkĩ twerekeire ngoka haha na ũira wakwa na kĩoke haha na ũira wake tondũ niĩ ndanathamio na ndarĩ athamio na nĩ ngoretwo ngĩkinyĩra mũno aca tũtirari horo wa gũthamio kĩakiri tũrauga gũthamio kĩmwĩrĩ nĩkĩo ũrateraini nĩ ũndũ ngoretwo ndĩna ruo anjĩrie gatiba karĩa ũrari horo wako ti gatiba ga Kenya nĩ gatiba ga Kenya nĩ gatiba ga Kenya na nĩ ngoka nako nĩgetha thome harĩa njũĩ ũhoro ũcio ũrĩ ona tiga nĩ hanini mũndũ ũgwĩtwo Gatonye no njũke na itua rĩa igoti rĩa jaji ũgwĩtwo Justice Mobingugi cira-inĩ wakwa niĩ ngiuga nĩ ndatochirwo na ndatochirwo tondũ nĩ kwarĩ na detention na detention iyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩtarĩ kuo we akĩnjokeria thĩinĩ wa judgment yake akĩũria ũrĩa detention yarĩ njũru angĩkorwo nĩ yacokire agĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba njerũ actually on horo gatiba tũtikĩũrĩire mũno tondũ ũhoro ũyũ wa gender bill ũkĩrĩo gatiba-inĩ nĩ twambĩrĩria mheshimiwa PMG tondũ rĩu Kenya nĩ aroiga mũrigo nĩ ũkĩnogete no rĩu tũrorete kuongerera ciringi mirioni 60 oro mweri harĩ mĩcara ya nominated MPs na nominated MPs na iguo hĩndĩ ndĩragwetete niĩ ngwĩciria nominated MP wĩrĩga gũtuĩka mũndũ wĩrĩga kũnominatwo na ũkona maũndũ marĩa areka hihi kana contribution yake no Njoki Ndung'u Njoki Ndung'u nĩ arũire njiguĩte nominated MP ũngĩ wĩna kayũ mũrũi twambĩrĩria hau ningĩenda ũhe rũtha mũndũ gwĩtwa Gatonye nĩ ũria kĩũria kĩega mũno very sensitive article 67 ya constitution rĩ nĩ 2G nĩ ĩheanĩte ũhoro wa historical injustice na investigations. National Land Commission has got power to investigate historical injustice cases. Iyo thĩinĩ wa constitution. 2016 September President just a moment President 2016 rĩ agĩkĩra thaĩri agĩkĩra section 15 ya National Land Commission ĩrĩa yoigire rĩu kwambĩrĩrio niĩ no njũria atongoria othe harĩa marĩ mathikĩrĩrie ũhoro ũcio wa historical injustice ũgũthiĩ for the next 5 years from this year no from 2017 ũgũthiĩ mĩaka igana ĩtano ũguo nĩguo wathoreka atĩa no Uhuru nĩ ahĩtũkirie na akĩhĩtũkia mũndũ wothe wanatunywo mũgũnda mũndũ warĩpirwo agĩtunywo mũgũnda kũrĩa gwekirwo manda ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa section 15 ĩgacoka ĩkoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũgũnda ti mwake nĩ mũgacokerio wĩwo akorwo nĩ mwake nĩ mũkarĩhwo na mabarabara na mathibitarĩ na mũndũ ũrĩa mũrage na mũndũ ũrĩa maimed nĩ akarĩhwo. The law is there. Nĩ niĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa Kenya kũhũthĩra watho ũcio no it is all over
especially Nandi na kuguo ni marauta wira mwega muno governors na ma MP makaiguanira. Let me tell you, it is happening on daily basis. All right. Yeah. Okay. Yeah. Nituyo kihoro wa Horo agenda ri. Yes. Bwana gatonye ri. Bururi wanga ni twagiriirwo ni gukorwo twi very careful. Tondu tutingiukira muthenya umwe tutinde tukiuga mbu ati veturu ndikae kuongererwo ni reducewo tucoke of the same token tuge ni tukwenda kuongererwo mishara egi. Mishara kuongererwo ri ni suicide. I want you to imagine where ati munene waku aheagwo milioni 2 every month. Na waheagwo ciringi 20,000. No muhaka we ugacari urio kuya thiini wa kuria wandikitwo. Yeah. Koguo ri members of parliament make a single mistake ya kuga mogererwo mbeca matikana fight kora mishara. Actually twajiri horo wa mishara. Okay. Ukwenda twabiri horo wa agenda. No tondu wandi horo wa mishara. Twabiri horo wa mishara. Riu ri MP eongerera mushara umuthi karucio ndakanari horo wa corruption thiini wa Kenya. Never must stop gwika anything to stop corruption. Tondu that is the legal corruption. There is what you can call illegal corruption, but they are regularizing corruption through nejira ya kuya mbeca cia muingi. Iria kuonekana ta yahitukira katiba-ini na ta yahitukira parliament na yahurwo ki muhuri no ni wici watuika ligo no ndu mwe na guthambia mbeca cia bangi. Yeah. Okay. Yori kwendia bangi na kuuja ugacoka ugoko kagura manyumba. Urenda kuya mbeca cia muingi tondu wahitukie thiini wa ki a parliament. It is wa bururi uyu wena kindu giagirwo ni gwita result based management by results. Urongererwo mushara ni ki management by results. Ungiandika mundu ri ongagirirwo mbeca kurigana uria aruta wira na kiria katia. It informs. Riu guku ungiongererwo nyamu ino yaku etagwo Nditimurano itukite extremely popular all over the country. Tondu ni ngeithagio throughout na itoyo ukageithia mundu ugiciria ati ni wanyika ni mwate nonana akuria guonaga thii na mbere tarai muingi. It has become very popular. Mundu angikuongerera mushara ni undu wa Nditimurano uria mwamirehire ri, it is because it has got a result. Yes. Niki yotuma members of parliament mogererwo mushara no ria mari naguo matijustifiaga. Number 1 kindu kia mbere kuyuria wira MP ni uriku ni budgetary process. Ithondekagwo budgetary process yambagiriria February ikari June igacoka September igathie kindu gitagwo appropriation bill. Mbeca ikaikio gwake wa thirikari. Waima hau ri ugoka kindu gitagwo oversight. Yes. Githe dwake tukia budgetary proposals. Na ni ciathie turacari ciariricirwo no kihitukia ri urahitukia item by item. Urahitagio kuga barabara cikuria kina mathibitari mekuria kina guoka September ri wambiririe kuona implementation irathia atia mbeca ri ciahuthirwo cigana 3 months. Tariu nikio njugaga ndikwenda kuigua ni ndingira kuigua horo wa budget controller na auditor general. Tondu budget controller agiriwe ni gutemburaga parliament after every 4 months akoiga ministry ni rahuthirira ici iragiriwe ni kuhuthira ici. Okay. Riu ndiroiga atiriri. Yes. Oversight gutire tondu korwo kwi oversight ri uici ndungiri kuo wa corruption. Yes. Eton oversight ni kuga atiri mbeca bilioni twakunengera 20 thiini wa transport ri uhuthiriire cigana na ni mbeca cigana. Auditor general nake akaingira contract irari we after every 4 months ukorio tukuhete 5 billion toni uria wikite nacio korwo na MP ni marutaga wira ucio utingire na wici thiini wa Kenya. Manyita iwege ni advocacy kuroera kihoto giaki kiandu rora bara iria cioire bururi rora maundu maria me maritu bururi rora na handshake matironagia direction rora uhoro radio wa katiba makirite oguo. What are they advocating? Advocacy ni kuga atia uhoro cio wothe wario na gutiri muthenya umwe turi turaigua uhoro wa members of parliament. Niki gituma marihwo riu ni tugayanie nawe woe twi MP maigana right now.
no me marogerero ndiroiga aya nĩ aigana rĩu twĩna parliament 290 elected na wongerera nĩ kĩndũ 315 315 yes 315 rĩ parliament ĩkoragwo na mathaa maigana in a day. It's only Thursday ukoragwo Wednesday ukoragwo full time. Wanyita? Ndino ngene thaa inyanya. Thaa inyanya. Ugayanie mathaa merĩ matatũ na andũ 350 ona mangĩũka gũtirĩ ũkaria rĩ nĩ ũgũkorwo we ndukona mangĩũka o mũthenya ndũngĩaria no onage mũndũ ekũu na nĩ ikara mwaka tegwĩkate ona space ya kwaria na ku advocate ona space ya oversight ona space ya budgetary ona space ya advocacy rĩu gũtirĩ. Okay, thank you tuigwe ucio ko mongerero magĩkate angĩkorwo na kahinda ga kũgeithania parliament ndũngĩona uramongerera mathiĩko to magĩthira Uhuru Park magoterio watondũ rĩrĩ ũragĩkate akũu anyway angĩkorwo arĩa mekuo matingĩona chance ya kwaria rĩ you look crazy kuongerera is a crazy idea kuga atĩ wongerere andũ na gũtirĩ matirona kahinda ga kwaria it is a crazy idea whether in constitution or not. Kenjuge atĩrĩrĩ ndigwĩciria kũrĩ Mũkenya ũretĩkania na rĩciria rĩa mbunge kuongererwo mĩcara kana kũheo ngari cia tũhũ kũheo mĩciĩ ya tũhũ na kũrĩhĩrwo insurance mutumia wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana ona ũrĩa wĩna 10 no ekũrĩhĩrwo tondũ definition ĩkumana na culture. Rĩu njuge atĩrĩrĩ thĩna ũyũ rĩ ti wa gwĩciara thĩna ũyũ ũraumana na kweheria gwa chapter 6 kuma gwĩ constitution kuria gwetĩkĩririe kwahotithirie andũ kũingĩra mbunge ti nĩgetha makarutĩre andũ wĩra lakini nĩgetha magetongie. Bũrũri-inĩ ũyũ ũngĩũria mũndũ bata wa gũthiĩ mbunge nĩ anini mũno mangĩkwĩra ndĩna maũndũ mana ndĩrenda gũthiĩ kũhũranĩra tondũ maũndũ maya no mwaka mahinge nĩgetha bũrũri ũyũ ũikare ũrĩa wagĩrĩire. Aingĩ megũkwĩra ndĩrenda gũthiĩ mbunge thiĩ ngaikare wega na nĩ ũkuona ona mũndũ ũngĩkũmĩrĩria ũkwĩrwo na ũngĩaria na andũ na gũkũ street-inĩ ũguo nĩguo moĩ na kwa bahati njũru kũrĩ andũ mathurire andũ ao na makĩmera thiĩ mũgetongie na mwaga gwĩtongia mũmenye mũtigacoka kuo rĩngĩ. Niĩ ndanaigua kũndũ mũndũ akerwo nĩ andũ atĩ we tũragũtũma mbunge ũthiĩ ũgetongie na ũmenye wona waga gwĩtongia rita rĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkona tũtigakũhe mweke rĩngĩ tũkahe mũndũ ũngĩ. No aigua no ũcio ũngĩ arenda agatindĩkwo kuo nĩgetha athiĩ agetongie. Rĩu rĩ ũhoro ũcio wa andũ gwĩtĩkia atĩ mũndũ nĩ mũtongoria nĩgetha atongerĩ rĩrĩa ũrĩ meciria-inĩ ma atongoria acio no mwaka maiye na no mwaka methe njĩra ciothe cia gwĩtongia twende kana tũtiende na andũ acio nĩ twĩkĩrĩte kũrĩa na ũingĩ mũiganu kũhetũkia mawatho mehe kĩrĩa marenda no korwo nĩ andũ tofauti no maũndũ macio no ona tũtingĩramaria na no kũrĩ andũ hihi mangĩũria atĩrĩrĩ githĩ andũ acio githĩ matikĩhana ũrĩa andũ othe makĩhana mũndũ wendaga kũhuria na gwake nĩkĩ kĩratũma tuge nĩ ũru we ũngĩthiĩ ho ũngĩka atĩa ũkaigua ũkorio ũcio korwo nĩho ũngĩka atĩa. Njuge no atongoria ega mekuo na no moneke mangĩethwo mekuo na mũtongoria mwega rĩ nĩ ũrĩa ũtakoragwo atuĩte arathiĩ ũtongoria-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtongia no nĩgetha atungatĩre andũ na njuge nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kennedy akĩra andũ a bũrũri wao atĩ geria mwĩũragiei ũrĩa mũndũ angĩkĩra bũrũri wake gũkĩra ũrĩa angĩkĩrwo nĩ bũrũri wake. Augaga ũguo tondũ kwarĩ thĩna o ta ũyũ twĩnaguo rĩu andũ mathiĩte mbunge ti magekĩre bũrũri ti magatungatĩre bũrũri na andũ aguo no nĩgetha magetungatĩre wenyewe nĩgetha mathiĩ manyite bũrũri mateka bũrũri wanje kũmekĩra maũndũ marĩa marenda mekĩrwo
na riu haria turi bururi uyu ni munyite mateka ona thirikari no nyite mateka thirikari ino no muhake hingeria andu aya uria marenda na yaga kumahingeria gukorwo na mbara maitia ni ati andu aria ingi matiri na hinya wa kwira thirikari emekire no ino ni group ya andu mena hinya wa kwira thirikari emekire na yaga kumekira ni mekwikira tondu makire no hoti na andu aitu tutire na andu aiganu ira ndiraroraga TV ndirona kundu gugwitwo Paris Faraja andu maiyurite barabara-ini makigoma ni undu wa magoti andu aingi muno marahurwo na ndungiciria ruraya andu no mahurwo na njira yo ni borithi no maraugire mekorwa nginya magoti macio magwithio tondu wira wa thirikari ti kuongerera andu magoti ni kumatungatira ni kumahingiria mataro mao riu ri reke njuge atiriri nie riria ndari mbunge ri twaheagwo mishara minini muno ri mbunge ya mbere tondu twaheagwo mushara wa 12,000 na mushara ucio ni nguririkana ni ndathiaga mucemanio andu makienda ndimarutire harambe ngamathomera pay slip yakwa ngamera ici nicio mbeca iria heagwo na njoka ngarutwo cigana ona igoti na hau ngarutwo NSSF ngamatarira ngatigwo na mushara wa 4,000 ngamera mukora ndimunengere ona ici cia gitigara makauga tutikwenda ikara nacio mbeca icio 4,000 ri ni ndaiguaga cinjiganite tondu andu aria ndatungatagira ri kiria o monaga ri ni kinini makiria kiria ndonaga na ni nguririkana na nigetha na ni ngugweta undu uyu haha nigetha andu metikie ati no kuhotekeke mbere mundu gwitwo Jose Mujuka president wa Uruguay uria uratwaraga Volkswagen Bito na Volkswagen Bito na akoya mushara wake 3/4 akanengereraia agatigwo na quarter mushara wake mundu utarehumbaga thuti arehumbaga tugoti muthemba wa uyu urona wikiritwo ni PMG ni kagoti ga muthemba tingana na ni ureuga ati kegoro gatire goro no ndirakwira president atuigite ndari hindi agekira thuti ri mundu gwitwo riu kando na president ucio ri mundu gwitwo gatonye ri nie ndathie mbunge ya mbere ri 1980 gwiciria ri ni ndaheirwo mugunda ni thirikari ya Moi handu hegwitwo Kirengero ngiheo mugunda wa ika 50 no mugunda-ini uyu ri ni kwari na squatter aingi muno na matia atire kindu magairwo ngikiuria thirikari hakiri na kihoto kiriku ingihota atia nie ndi mumbunge wa andu aya thie njoe mugunda uria mangirambire kuheo ndigie naguo ndiri matetagira atia nyambite kwigaira mugunda wa ika 50 ngira thirikari abai mugaire andu aya mumahe mugunda wona maigania ri kana mwamaheria mukumaheri nie ni ndiheo thutha-ini ndauga uguo niki kuonania andu no marege mushara munene no maheo mushara munene makenda kuhakwo na thirikari ni ciikaga uguo na mundu no arege na angikorwo no urege mugunda ri thito urege mushara andu acio ni macoke kuhe mugunda acio waiga mambe maheo mugunda ucio matiacokire matiaheirwo waheirwo mundu uria wacokire gutuika PC wa Iganjo no ndauga uguo kuga ati nie ona ongoro matiaheirwo mugunda ucio ri ni wira wakwa ni ndamutete reke njurie PMG maundu maya mothe twina option kana no kwirorera twi helpless mashima kwigenia gweta horo ta Faraja uguo kurathire andu no marege yes we have got a lot of options tondu namba ya mbere ni articles 37 na 35 right to information and right to association and a right to protest yana ruta wira bururi uyu ona protest no iratumire Raila agie na handshake na ndiambiriria riu ona Moi dictator gwa ri dictator no kwagire yetagwa IPP
guku parliament ai ila yarehire opposition the pressure became too much until the government had no choice. IPPG Yes. Nwanyita turerera negina wera tongoragio ne Orengo na Kiraitu ya IBC bururi roiga ndukwenda ki IBC nwanyita na constitutional change iroka through parliament. This one article 1 of the constitution eroiga atiriri, the constitution shall be exercised by the people or through their elected representatives, which means adu no mokire mogetu tikwenda na itikuongererwo na mogetu tikuruta wira for the next 2 weeks itiwekata matikweongerera ringi nitwekata nitwarega na mayure parliament na mahigirerie ki right to picket, right to protest is there in the constitution. That is number 1. Number 2, nikio ndiroiga atiriri todo bururi uyu ni urathi constitution iri ni turona tugithi constitutional referendum and what have you ri, what are the issues twekometire nacio cia constitution iri ya jeru twagereirwo ni guthi referendum tucieherie Anita ni matunywo powers cia kwiongerera mushara. Parliament ni ekirwo he mundu urari kurari ukire SRC ni wadira kometa ni gukarario the most useless body utire nyamu useless ta Sara Serem. Number 1 urarehire kiama na urakirehe through the constitution na dwafujire trade unions dwathurire negotiating powers dwaninire sesoni na Teachers Service Commission na Kenya National Union of Teachers dwamaninire ati matige negotiate mishara dwaninire Parliamentary Service Commission dwamatunyire powers icio ukioya powers ukinengera Sara Serem no ariagi ukimatigire thini wake koguo she remained a lame duck. Gutiri ndono haya ahitukirie ukahappen thini wa Kenya nikio raigwa na society na Kenya renda guthie muthenya ungi akoiga ne guthie street ini nikio raigwa parliament nayo eretereire ehere iongerere ki mushara tondu powers icio undu wa mbere parliament yagirigwo ni gwika nigetha kiama gia Sara Serem gituike effective ni every trade union egainie thirikari murutira wa thirikari na parliament na other institutions kwehererio union powers cia kudiru na ki na mushara ni madiru na indo icio ingi ciothe no matikadiru na ki allowances and salary. So long as you are employed by the government, you are to be governed by a body. Nudu wa mushara itago Sara Serem. Leo ule wothe urarutirwo ni Sara Serem is useless. This is a demonstration at the air body they are necessary. Na ma implementire matigeti ya agi power. Ni ukamihe power on the left, washoka kama tunyana ki at the right. Ogwo niguo kurahia. This is what we are saying. Now this is what is necessary. Parliament no yo yenyewe othudi gikihura no ne tuthire referendum tuge ati Sara Serem uri oguka icio ingi ciothe itigakorwo na ki na power. Ora ndeke tobe tuthinde twacoka hariwe mheshimiwa turenda gutithia o ndagika nyinyi tucoke tuthie na mbere ino ni tafadhali Nditimurano.